Rucine rwega turacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo na ni undu wa gukorwo agituhe muthenya mweru, muthenya mwega, muthenya wa gukorwo tukiona magegania make, uhotani wake, meririria ma ngoro citu makihinga tondu ni atwendete muno. Atumbire na nigetha tukoragwo twikionereria giake, na kionereria giake ni uhotani, ni kuhona, ni kwendana na ni gukorwo tugithie na mbere na guikara na mabataro na maundu maria atwiriire. Ngwiraga o muthenya ndukaneire, ndukanemene, wi wa bata muno makiria thiini wa muhuro uyu wa riua, na Jesu ni akwendete muno makiria. Tiga guthikagiriria andu aria marenda gukuonia gutiri undu hana, tiga guthikagiriria andu aria marenda gukuonithia ndungihota gukorwo gikinyanirithia ciiraniro iria akwirire. Tiga guthikagiriria andu aria makwiraga nduthomete, andu aria makwiraga nduri wa bata, andu aria makuonagia gutingihotekeka. Thiaga na andu aria marakuonia no kuhotekeke, na kwaga ri ugakimenya wombirwo nigetha uhote, na Ngai ni akwendete muno makiria. Giginya na mwana witu geria ringi ucio wira ogwite ambiriria ringi kugura igwa ndungihota thio guthaguthe ofici iyo urie wira undu uria mangika munene no gukuima no matingikuraga geria na nigetha nake Ngai agakuonekanira. No tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu tondu indo ni cia baba na turi ake. Tuingire ikereka ria gukorwo tukiaririria murimu wa bipolar. Murimu wa bipolar ni tugukorwo tukiaririria na Jacqueline Ruguru, na ni umwe wa aria manarwara murimu ucio na agagikorwo agithie na mbere na rugendo rwa kuhona, na ni endire gukorwo agiteithia andu aingi undu uria wakoretwo uri kihinga kinene muno tondu andu aingi matiendaga eyumirie. Ndakerwo ni arwarire murimu wa meciria nigetha aikare nyumba, no ni aregire gukorwo agiikara nyumba tondu ni amenyire ni andu aingi muno magaragirika, na nikio eguku umuthi. Jacqueline Ruguru, good morning. Morning to you. We mwega, we very smart. Thank you muno. Eni ndo kunyita ugeni na ndaigwa nyititwo ugeni na ndakena niguo. Karibu sana. Ndirenda wambe ugeithania haha kamera ino imbere yaku namba imwe umere ritwa riaku niki wikaga na nigetha twambiririe. Aha maritwa nditagwo Jacqueline Ruguru wa Kago. Kago ni baba witu. Ndutaga wira kuria Karatina University na nyingi ndi founder and CEO of Jackie's Foundation. Wow. Yes. Jackie's Foundation niki mwikaga? Tutaithagia andũ arĩa mena mĩrimũ ya meciria na maũndũ marĩa marehagwo nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya meciria, ta kũmenya ũrĩa ũngĩhota kuona ndawa, ũngĩenda ũteithio wa kũgĩa disability card, ũngĩenda ũteithio wa kuona counselor, na kwĩna harĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũrimũ wa meciria rĩ maingĩraga thĩna-inĩ biũ. Thĩna ũcio ka affect andũ a family, no mũikarie family thĩ mũhote kũmonia mũrimũ ũyũ wa meciria nĩ ũrĩkũ, mũngĩteithia mũndũ ũyũ wanyu atĩa na mũngĩnyitania atĩa nake rũgendo-inĩ rũu. Twambĩrĩrie na rũgendo rwaku o ndagĩka nini nigetha twĩre andũ mũrimũ wa bipolar, mũrimũ wa meciria nĩ ũrĩkũ. No nyende Jacqueline tũmenye rũgendo rwaku hanini rwĩgiĩ ũrĩa wekorire wĩna mũrimũ ũcio. Nguga ndĩ kũrĩa wĩra-inĩ nĩ ndakinyire handũ ngĩigua nginyite thĩ biũ, nĩ kũrĩ gũkinya thĩ gwa kawaida, no ndaiguĩte nginyite thĩ biũ, hatĩkĩirwo nĩ maica ũndũ nĩ ndakoretwo ndĩna mathirĩ maingĩ, ngahĩtania na andũ, nginya ũrĩa nyandĩkĩte wĩra akahana ta ngĩnoganĩnie, ngĩigua hatĩkĩirwo biũ, ngĩthiĩ mũkawa-inĩ na ciana ciakwa igĩrĩ, na ngĩbanga ũndũ ndendaga kũrĩkia, ngĩgũra ndawa ya mbĩa, ngĩkoroga na maĩ, ciana ciakwa ciokĩra ndamenyaga nĩ maĩ macio ma kũnyua, ndendaga rĩu kũrĩkania nao njoke ndĩrĩkĩrie. No Ngai nĩ mwega, a friend of mine akĩhũrĩra thimũ tondũ nĩ ndaumĩte nja ngatiga ciana rĩ, mwana wakwa ũrĩa wa mbere agĩũkĩra akĩoya thimũ, akĩũrio eha tondũ ndiarĩ gwakwa nyũmba, ndathiĩte ngakombora mũkawa rĩ, akiuga hau mũkawa kĩrĩa arona rĩ nĩ kanitha wa Katholeki. Karatina kanitha wa Katholeki nĩ ũmwe na wĩ taũni, koguo mũrato ciakĩmenya ndĩkũ. Na nĩ atuĩrĩirie akona ũrĩa ndĩrathiĩ mũtũrĩre-inĩ ndĩrathiĩ wega, koguo nĩ arĩ concerned. Koguo rĩrĩa rĩirwo kũrĩa ndĩrĩ makĩhota kũngora itekĩte gĩko kĩu. Mũnyandĩki akĩndwara akiuga thiĩ thibitarĩ ya kũrorwo meciria, no andwarĩte for counselling. No ndakinya thibitarĩ kũu ngiuga ndirenda gũtuĩka inpatient, tondũ ndathiĩ mũthenya wa mbere ngĩona andũ maikarĩte kũu nja, ngĩona gũkũ nĩ kwa gũrũki, na niĩ nama ndirĩ mũgũrũki, koguo ngĩra ũcio ndahetwo ta ndagĩtarĩ ngamwĩra niĩ ngũtuĩka outpatient nĩ ndĩũkaga o Thursday. Ngĩthiĩ ũguo ta wiki igĩrĩ, no mũthirikanaga mũthenya ũmwe my mom nĩ andũmire Nairobi kũgũra ndawa, ngĩthiĩ ngĩciaga na njĩrĩte nĩ ngũcikora, ngĩigua ndĩ very frustrated, ngĩrakara, mbeca iria hete ta fare ngĩrĩa, koguo ndĩrĩ na fare ya kuma Nairobi nginya gũcoka. Ngĩmũhũrĩra thimũ nake my mom akĩrakara mũno, in fact ndarĩ arakara ũguo. Koguo rĩrĩa ndakinyire mũciĩ means cia ndawa cia gũkinya mũciĩ
ngikora njetereire kiuria kia mbere anjuririe konyuaga bangi akinegenera akinuma wirumire utange expect mamu wanyu akurutire nie ngiuga ndageire blackout hakiri ciakwa cianyonagia uria nguraga mami na ni ndonete nginya kiria ngumuraga nakio no uria ngugikinyira na ndemu thesha nakio reki ya nyiki no ni ndekire ithabu haria ndadi ariri na haria mamu ariri ni ngiakinyirwo ni ndadi koguo riria arikirie kwaria kiriki na ndiramucokeria ngitwa ndathi kioro ngiora mucitha ithatu tuko ngicoka riu thibitari kuria ndathiaga outpatient ndonire ku no kuingiurira ngitembea maguru kuma gwitu mucii mundu we landless thika nginya haria torathie kabati na kugu handu haria Delmont mathiagira mananathi it's a long distance ndakinya ku kindu thaa kenda kiroko na ni kwauraga ndiemenyaga ndiendaga kumenya no kana niki ngihura ngitio na watchman makire muno anyona no matronire umire no shindano athecire ngikoma ngikira rathi haya hindi yo yothe maundu mothe uragerera njakiri kuri mundu uri urakuranwo ni kurwara wi murwaru kana makwiraga atia thaicio andu monaga tari kwigurukia ti kwigurukia arrogance nderagwo ndi rude ni uraria uru wina yani andu matiendaga kuoda kumenya niki no mendaga tu hone no matienda kumenya niki ndi nakio kana niki nguite mutie meciria makwa mahana atia uruni meciria makwa ndaigua me busy mari okundu guothe umuthi ngaigua ndienda kwendia migate ta business rucio ngaigua ndienda kuhingura ma computer ta business ndakoragwo na ideas nyingi muno koguo ndirikanaga ndagitari ni okiria kinjira ndina bipolar wanyo gikiro ina bipolar na ndu wikiu niki ukwamba umurore ngimurora ngimira tani etagwo Dr. Njeri ni apasire akijira in short rakwira ati Jacqueline we muguruki wa na difference ya kuna muguruki uria wi fara ni ati wewe guku thiini weku kueja ndaririre muno riria ndamonire ndina hinya no ndauma hauri ndaririre muno ndari na karumu ndahetwo ga gukoma ngikara ku ngiciria ngimena makiria uria ndemenete ngiona itari kiene ndikana wikicio ciari igiri ndihota kuria wega ndihota ku interact na andu wega ndonaga tatari mundu wa bata nginya ngiuria Ngai aheaga ciana ciake ungihe mundu ciana atia mundu muguruki ku ndari ni moka makanjariria no ingiragira gutu guku ikaumira kuria kungi muthenya umwe ngiona reke accept nyone igi accept ri uria kugithina kuguthia atia no before accept ndaturirie maruru muyo ngira Ngai ni Ngai nijigwa ni honokanagia na ni uteithagia andu na riu ndirakurira ndi baruine undeithie zikanaga no ndire mahoyagiro mahonoke nini ndehoire honoke wow ngihoera na ngiuma ngiuga umuthi ndi muhonoku haya nigetha tukorwo tukithii na mbere ri unjirire gicunje kia 70 kia a Kenya mena disorder mena thina ucio wa bipolar no wende ku explainira mundu uria urerorera thaici maragerera hihi ena murata gicunje kia 70 ni kinene muno andu acio makoragwo na thina ucio ri makoragwo makigerera maundu mahana atia na makoragwo na behavior kana mitugo ihana atia mundu wina murimu wa meciria ta bipolar ni mundu ukoragwo na eiguaga maita meri kwi muthenya wiguaga withi na kwi muthenya wiguaga wi iguru mundu ucio riria ethi akoragwo thi fiu ona no murie kana ni murwaru na mundu ucio riria eiguru akoragwo eiguru fiu ni mundu urakena tuge nita guku studio ni wera thondeka kamera agabanga mayana ni mundu umwe akahata guku active fiu ati mundu ucio ngirwo ni akuhitana ri uruga ona uri mwandikite nauge uyu niwe mundu uria nyandikite wirutaniirie fiu niguo no mundu ucio riria agwa thi agwaga thi fiu na kiria kimuguithagia thi ni ati riria arauta wira uyu active ni atangaga ari angi na ni ama rangarangaga tondu ndarakindiria yani na mihango akaruta ginya wira wene aroka ginya guikara hau arute wa andu makamwiciria ni kuoya arenda kuoya wira kana ginya gakwariria uru na mundu cio arakaraga kaundu kanini na kaundu kau kanini agatua kiundu kinene tuga ni wa muranga kiratu ruto kuga sorry ugathi wa uturaga ona ngaga
riu ni akunegeneire ni undu kumuranga ona ira ni ranangire ona muthenya ngirenda kunanga ndireria kuguru na guti undu tocio agatua kiundu kinene mundu ucio rimwe no akome murigagwo niki riria the few kwathwo ni kuingira guku kameme thaa 2 kiroko ari otoro maundu maria mebata athiraga na mufiu maundu maria mebata ndarona ta mekiene mundu ucio no ikare wiki atethambite tendo imagine mwiritu ikarite wiki atethambite ndirakwira undu tu ni undu ndaneka utethambite ndurenda kumenya na no ikare TV-ini ikarite tu one ona mwamu itara ina shukuri ndarenda kuria ndarenda ki ahenda tu aikare kuno na ginya ni akunogia andu eni no gukorwo cases iria nyingi tuonaga Jacqueline cia atumia kwenda kuraga ciana kuragana no gukorwo cases icio nyingi ikoragwo ciĩ na thina wa murimu wa meciria tiati ni gukorwo ucio ni thina wa meciria mundu ena murimu wa meciria tukuga na githungu is a danger to themselves 100% no riogi 95%. Ona muthuri urage thaa ciothe ngukuhe example njega muthuri ena tuge na mental disorder. Any mental disorder no inuka muciri any mental disorder ni twikaga trigger ati ni kaundu ainuka muci mutumia ndarakira ni atindiri akinegena kana ndarone wa kiene ona tumia la mugaga muthuri wakwa ndi murumaga akirite tiko kira akirite hena kanyamu arete hanini umurakaria kinye mwisho ndui kanena mathire kuria nja nikuo kana kuria kwa wira-ini ndarakuo tani mundu wa kiene na aroka muci kugira thayo no we drama heke thayo reke ngure nama au muguikara miaka 10 o unegena gato ndona gikondu no muthenya umwe wa mithenya ariukira amuraga inyuothe na amundio nyumba mwaki. Oh my god. Mutumia ari ni mwega ne yaragia kuri atumia ari angi no atumia thina witu tutieraga ari angi mathina maitu tumuonaga ura twaikara wega no wainuka gwaku muciri ugathi kurira muthenya umwe urire wiyagire kiene ukoroge ndawa no nywe kana onyite ciana ciaku urage tondu mundu ucio ndari na kindu gitagwo what if ndari na hakiri ciake itiri na what if na nie ni njiguaga uru muno riria nguona social media taria turonire mundu ugite ni nogetio ni muturire ni ngwiyuraga andu guku thi makamuruma mutio yakinyetio hani maisha na mundu ucio ri ndarona kwiyuraga tari undu munene kwiyuraga gwake niyo anja ya thina wake no mungimuonia wendo munyitane mumuonie wendo ni athi na mbere na mutu. Wow. Turathi na mbere na kwaranĩria na Jacqueline Ruguru na akina Jackie's Foundation na arathi na mbere na gutwira maundu ma murimu wa meciria uri andu makuaga na itheru muno uri andu wiguaga mundu akiugania kwitoka ukamwira ni ukumurehera mukande ite uri uthiaga na mbere na kunyiruria mundu tondu ni arakwira no eke undu ugeciria ati ni gwitua retua kuri andu makoragwo na gicunje kinene muno makoragwo na thina wa meciria na no nyende ukorwo ukiaraniria na Jackie kuhitukira thimu na ni ngwenda ukorwo ukihura ugithia na mbere na kwaranĩria na ithuĩ na nigetha tukorwo tukimenya atiriri ciana citu ri athuri aitu atumia aitu sister citu na brother citu ri tuguciteithia atia tuhurire thimu na nigetha mwaranirie na Jackie ukembiriria rugendo rwa kuhona process ya kuhona ya tukoragwo na kwina cases kana kwina bipolar utiganu mithemba ni kuri bipolar 1 na ni kuri bipolar 2 atafariri matiote gutwira atiriri 1 na 2 hena tofauti iri no ni hakwa njwe ndina 1 ati mood ciakwa thaa ici no theke nawe no ndauma haria nje no icenjie itari ndawa itari ndawa no ngorwo ngitheka nawe haha no ndakora na mundu ungi haria nja oke akurie kae Jackie murwaru tondu ahetukania uguo kana ndiramwitiirie wo kamera Jackie tuma nake cui na uma mukenu na twatinda tugitheka ona acio ni andu eri uria mwacemania nake na uria mwacemania nake kuria njari ni andu different na ni nguga murimu wa meciria ungiikara nake ikare nake wega biu wita muciari no umenye mwana wako ena thina no thina wa ithuĩ andu aitu na akenya wa mbere mugaga ni arogwo wakeri mukauga ni arrogance mwana wakwa ri arathire form 1 arathukio ni ari angi ikarathi na mwana waku enda kumenya mwana waku niki kiratuma acenjie hau niho counselors maingiraga na ataramu angi magaguteithia mwana waku angioka akwire atiriri ndiraigua guthomera Moi Girls ndirameya nayo ta example ndira guthomera ku Moi Girls ndiramenya gitumi giake
na ndramenya guikara gwake ora kurathi ukimuthukagia meciria undu mundu wa bipolar kana mundu wa mirimu ya meciria hakiri ya mundu koragwo eganitio maita meri na functionaga differently no mundu wa bipolar kana murimu wa meciria itukaga active ciothe igiri na ciagwa thĩ igwa ciothe igiri koguo mwana ucio rĩrĩa igwa ndenda guthomera cukuru iyo ri wangĩciko kwĩra nama mũirĩtu ũcio agũkĩra nĩ agũcina cukuru iyo no ria kuga niliambia wazazi tienda guthomera ku na matirajigwa mukauga ni mwĩtĩo abunge makauga ni mamuthukitie aciari ki aca ni ithuĩ ta aciari na arĩa mathiũrũkĩirie ciana ici tutarenda kumenya niki haswa niki kiratuma mwana wakwa eke uno niki kiratuma muthuri wakwa oke akirite niki kiratuma muthuri wakwa anyue nginya kiroko tondu mundu wa mirimu ya meciria dawa ciake kana escape ikoragwo kunywa dawa cia kulevya kana kunywa njohi iyo itagwo self medication na mundu ucio ndarĩagwo agatuguga arĩagwo na akainuka mundu wa bipolar anginyita mbeca ũguo tondu niĩ ndihotaga kunyita mbeca no nyingĩre supermarket ngũre indo ciothe na ndirandi indo icio yes and you go broke koguo we menya nĩ ũkũmenya nĩ ngũcagũra mũndũ kana mũrata kana mũciari tunyitane nake na account tunyitane tondu niĩ na mbeca tutingihotana undu mundu wa bipolar ni mundu extravagant turathi na mbere na kumenya maundu maria tukoretwo tugika andu aitu tutekumenya ati ni kurwara makoragwo makirwaraga na turathi na mbere na kwaraniria na Jackie reke tuwe thimu na nigetha tuthie na mbere hello Wageci yo good morning Mary Gitagwa Mary Karano oi niguo kuma Kikuyu Jackie maciagereire ri mwanake wakwa ni mwagereire ndakoragwo na thina tocio ria mbere ndakoragwo na kumumena na kumwira ni uranyua bangi na kito ni mwana wa mwanake niguo na miaka 31 no rimwe ni twagithire ndagitari akinjira ena bipolar riu ngageria kumwika wega no kwi mahinda mamwe angikorwo mwega ringi ona no waoraga ngeindo nyumba atekumenya uria areka niguo ringi ona ni akunyitwo ni borithi tondu matiramenya uria nikiekire niguo no ria ndarikirie kumenya uguo ri ngimuhe wendo mwingi muno tondu ni athia akandikwo wira mwega muno ekite IT ndi mwanake muria na diploma ya IT andikwo wira koima kwenda guikara nyumba rore TV oguo Jackie aroiga niguo mastarehe macio no riria rikorwo fomu kuigania kwenda wira no ni atigire wira tondu kuria araruta ndaramenyekana uria arenda niguo riu ona ndagika ino turaria nake na we ingenda namba ya Jackie maranirie tondu ndari wira niguo na ni ari family tumahatha twana twiri tuhite na 6 years riu aikita for the family yes riu na thimu ni ndimuguragira thimu marekendio mara ni urire niguo mere ni tugukuhe namba ya Jackie ni agutwira haria mungimukora na nigetha mukorwo mugiteithania no ndingĩnogona kũgũra thimũ icio tondu no mũhaka no nginya ũrĩkĩaria nake niguo rĩu ndĩmũteithie ndĩmuona ndakĩehera ndũĩ nĩ ũndũ ũngĩ niguo thengio mũno Mĩrĩ reke tukorwo tukioya thimũ ingĩ hello ni kwega muno Ndung'u kuhana atia Thika tung'anya brother yo gũkũ no mbura ukwenda kuga ati uhoro wa mũrimũ ũyũ wa bipolar ndũkĩngĩthĩkĩte Jackie ni mũno ni ageithĩka Atauria rĩrĩ mũrimũ ũyũ rĩngĩ nĩ ũcokagĩrĩria rĩngĩ gũkorwo mũndũ nĩ araturwo nĩ mwĩrĩ kana rĩngĩ stress rĩngĩ meciria mau mũrimũ ũcio wa meciria rĩ nĩũkanagĩra rĩngĩ na ironda cia nda kana mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte nĩ egũtwĩra Ndung'u tithia thayũ atwĩre kana nĩ gũkoragwo na thĩna ũngĩ ũcũngagĩrĩria rĩngĩ meciria mau nĩguo rĩngĩ ũgakorwo rĩngĩ ũngĩciria ũndũ mũno rĩ ũndũ ũcio wage kũhinga rĩ kana nĩguo ũtũmaga nĩguo thank you Maina wa Kirinyaga Maina kuhana atia Muthenya uru yoyo Jacqueline ndukiaranirie nake muthenya uru ni ndamai
ndä my brother Iro. Araruta wä ra wa må kawa. Na mahinda marĩa aiga wĩra-ĩ, agakorwo wĩra wake ona ũtirathiĩ wega rĩu aranyita wĩra ũcio wa Bipolar. Rĩu tũrarigwo tũngĩmũteithia atĩa tondũ tũramũtwarĩra kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ekwo counselling. No twageria kũmũhe nginya ndawa rĩu akauga tũramũkua ta mũgũrũki no rĩu ndaĩkĩire no akauga no eke kitendo tũngĩteithĩka atĩa. Nĩ tũkwĩrwo nĩ Jacqueline akĩrĩkĩrĩria. Thengiũ mũno. Tucokererie studio Jacqueline na nigetha tukorwo ndagika icio tucihũthire wega nigetha tuteithie mũndũ ũrĩa wĩna kũnja. Ũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũkũmera harĩa mangĩkuona nigetha ũmateithie. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, process ya kũhona yoyaga kahinda kaigana atĩa? Process ya kũhona nguga ĩkũringana na mũndũ wenyewe. Wa mbere, ta ũrĩa ũria wa kĩũria kĩa mũico, kũrega kũnyua ndawa. Ũregaga kũnyua ndawa tondũ ndwĩtĩkĩrĩte. Koguo ũndũ wa mbere wĩtĩkĩre. Nĩguo nderwo ndĩ mũrwaru, reke ndute wĩra na mandagĩtarĩ nĩguo nyone kĩhonia kana nyone ũrĩa ingĩhota gũikara mũtũrĩre wakwa na andũ arĩa angĩ itagũtangana kana itarĩ na stress. Wa kerĩ, nona ndawa icio ũrandĩkĩrwo nĩ hinya ciakwa ikoragwo 12 na cindano o mweri. Na nĩ hinya. Mũndũ nĩ anogaga rũgendo-inĩ. No wĩna arata 2 kana 3 wa ngeci, ũngĩhũrĩra thimũ kamera ũmũthĩ ona nyite ndawa ici ndĩraigua ngĩhoererekera. Na rĩmwe nĩ ciũkaga nginya ngehingĩra bedroom ciana ciakwa itikanguhĩrie tondũ ndahota kũringa. Ngera mũirĩtu ndienda kinya kuona mũndũ, no ngamenya he mũndũ ngũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre ndĩraigua ũũ no na gũka ihenya mũno. Ĩtĩkĩra kũnyua ndawa ciaku o mũthenya. Ciakwa nĩ 1:30 na nyuaga o mũthenya. Cindano menyaga o mweri no mũhaka ndĩmĩgĩre. Na ciĩgoro. Koguo no mũhaka ũkorwo nayo determination ya kũmenya no mũhaka nyue. Niĩ ndĩheaga mwĩhoko na heaga arĩa mokaga kũnyona mwĩhoko na atĩrĩrĩ, wangeci gũtirĩ mũndũ wa diabetes. Na ngandĩkĩtwo haha rĩ diabetes. Koguo nĩ anyuaga ndawa ciake arĩ hitho-inĩ nyũmba. Mũndũ wa ukimwi anyuaga arĩ hitho-inĩ nyũmba. Ona wa cancer agĩthiĩ chemotherapy rĩ, ndũmenyaga no wonire features akiuma. Koguo bipolar no ũndũ ũmwe. Nyua ndawa ciaku religiously. Ũrĩa wa bata biũ ĩtĩkĩra Ngai agũtongorie. Tondũ mood icio nĩ iriũka. Ndikuga ndawa nĩ cininĩte, nĩ iriũka. Rĩu mũndũ nĩ arĩraga ũguo kaigua ararĩrio nĩkĩ? Nĩ iriũka. No wĩna mũndũ wa Ngai, ndungata ya Ngai ĩkũnyitĩrĩire. Nawe wĩna Ngai, ũkamenya ũũ nĩ ngũrĩra ndĩmwĩre ndĩraigua ũyũ ũmũthĩ. Reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota. Reke ngũrie Jacqueline tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ rũgendo na wĩna foundation nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ rũgendo na andũ acio makoragwo na mũrimũ ũcio. Garama ya gũthondeka mũrimũ ũcio nĩ mbeca cigana per month kana per day ũguo ũrauga, na thirikari ũngĩenda thirikari ĩke atĩa nĩgetha gũteithĩrĩria andũ acio mena mũrimũ wa bipolar? Nguga garama ya mĩrimũ yothe ya meciria nĩ nene mũno. In fact, ũngĩka ithabu, cancer nĩ ya mbere na mũrimũ wa meciria nĩ wa kerĩ. Ũndũ niĩ no mũhaka ndute ciringi 12,000 o mweri na cindano ya 6,000 icio nĩ 18,000. Andũ nĩ macokete kuga nĩ ũragio nĩ andũ kotarĩ NHIF kotarĩ kĩ. NHIF ĩndiraga nawe wĩ inpatient na ĩrĩhaga ũrĩrĩ tu tondũ NHIF ndĩkũgũrĩra kĩ ndawa. Niĩ nĩ njĩra Ngai nĩ wega tondũ ũrĩa ũnyandĩkĩte nĩ anyitĩrĩire. Na ti aingĩ manyitagĩrĩra. No kwandĩkĩte? Nyandĩkĩtwo nĩ Karatina University. Ndũkĩmacokeria ngatho? Ngacokeria ngatho Karatina University na vice chancellor na management na arata akwa na mũno mũno ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Wangari ũrĩa warĩ HOD wakwa. Manyitĩrĩire nginya ngĩrĩkia. Rĩrĩa ndaigua ta ngũnoga mokaga nginya handũ hetagwo Mediva Center kũnyona ngĩhe hinya. Koguo nguga thirikari ĩngĩ make sure ndawa ici nĩ ikuonekana tondũ na chemist tionekanaga. Nĩ nyumaga Karatina ngathiĩ o Thĩka ũndũ chemist ĩ Thĩka kana makandũmĩra na 20k. Ma make sure ndawa ici nĩ ironeka na itirĩ goro. Reke ngwĩre kũngĩthiĩ ũguo wangeci agũrũkia monaga bara mangĩthira ũrĩo. Tondũ no ndawa mangĩheo
mathondeke hormones ciao na chemicals cia meciria mahote kuona mena muturire mwega. Ĩni. Haya tugakihoka kwina mundu thirikari-ini waigua horo ucio ni undu wa mirimu wa meciria tondu ti gikeno kia mundu wothe kuona mundu muguruki kana gukorwo na mundu family-ini yake ataraigua wega. Ni wakigua Jacqueline maundu maria agereire na huthagira hakuhi ngiri kibao o mweri nigetha gwithondeka. Thirikari kugerera minister wa ugima wa mwiri Cecily Kariuki mangikorwo makiingirira horo ucio nigetha ciana citu itige kugirika. Reke tuoe ndumiriri igiri kana ithatu na nigetha tukorwo tukirikiriria. Tugithoma ndumiriri ya mbere niyo irenda guka hau uguo. No nyende gukorwo ngithoma ngakiona hi Jacqueline and Wangeshi. I'm Anne from Gitegera. I'm really surprised to know I have been sick all along. I'm married, a mother of 2. I've been beating up my 5-year-old hadi ananiambia I'm not her mom. Nimejaribu kuacha na shindwa. I really need help. Niache kukasirika ovyo ovyo. Ni andu aria maramenya mena murimu ucio na ni andu aria marathie na mbere na kuga ni marenda uteithio waku. Ben Karatina, hi, naitwa Ben kutoka Karatina, niko na shida kama hiyo ako nayo, nitafanya nini? Ni andu aria marathie na mbere nuona uria weka wega ni undu wa guka. Na nigetha tukorwo tugiteithia andu aria mena thina na andu aria mangikorwo makienda gukorwo mena uteithio. Foundation yaku ni kimwikaga? Foundation yakwa ni andu matuhuragira thimu tu namba yakwa ni heanaga. Tocio wahura thimu akahurira akanjira tucemanie kana ni arenda kunyona. Guti handu itathiaga. Ni kimwikaga? Tuteithagia andu kuona dawa, kuona counselor, kwina aria makona thina fiu, amwe matari na nyumba na ki tukanyitanira na ikundi. Kwe gikundi ndirio kio bado gitagwo United Welfare Association. Tugakira andu tacio nyumba, tukamahe irio na tugatembea na rugendo-ini. Na ni turi namba tuhuraga just in case ni uraigua withi. Just in case ni uraigua to kwiyuraga thaici icio. Kwi namba uhuraga na mundu ucio ndakwaga kuoya. Waigua kumuruma, waigua uri uraigua kwiruturura, aria thimu-ini iyo ni akuigua. Mundu ne mukorwo na pages cia Facebook? Page ya Facebook for now ni yakwa. Itagwo Jackie West Kagu. Jackie West Kagu. West Kagu. West ya West W-E-S-T. West Ruguru. West Ruguru. W-E-S-T K-A-G-U. Kagu. West Kagu. Jacqueline. Jackie ya J-A-C-Q-U-E. West Kagu. Jackie West Kagu. Facebook ni kumuona. Na ni undu wa guteithiriria tu mundu ucio ngienda kwiyuraga tondu Kameme TV tutikienda mundu eyurage. Andu aigua kuri andu marenda gukorwo magiteithio. No muthi tu umahe na mbeyo mundu angihota gukorwo akihura. Na bonge hota gukorwo akihura ni 0723 135 856. Mundu angikorwo ena thina araigua nginya kwiyuraga. Ungihura na mbeyo niguo kwi mundu kiugo kia mwisho Jacqueline. Kindu kia mwisho ngienda kwira andu mundu wothe wina murimu wa meciria amenye ni mundu mwende, we mundu wa fata bururi-ini, we mundu wa fata kuri andu anyu, ndukaigue tokinyite mwisho undu nduri wiika na Ngai ndangikumba akurehe thi ucoke wiyurage kana wike kiundu wiyagire kiene. Wa mwisho ngwarie na family, arata na andu aria manyitiriire andu aya, ndukanete mwihoko, ndukanerekanirie mundu ucio, undu mundu ucio we ni we ihiga riake, we ni wo muheaga hinya. Ungihera onokorwo he Ngai, ungihera mundu ucio akuigua atiganiirio. Na family irate andu fara-ini, ndamuhoya gira mundu wanyu fara ukurio mutete kana ni Mathare Hospital mutigite to ni thiaga makora mumatigite, mugire umwe umuhe wendo na muthi nake rugendo-ini ru rwa dawa na counseling na ni aguteithika. Thank you muno. Thank you muno Jackie, Ngai wa muoyo akurathime na ni njui ni tugukorwo na kahinda kange ga guthii na mbere na kwaraniria. Ngai wa muoyo arokurathima na arothii na mbere na rugendo rwaku rwa kuhona na nigetha tukorwo tugiteithia bururi. Asante sana. Ni thengi wacokana kwanyu ndukigeithania. Ageithania muno. Jackie West Kago Facebook na ukorwo kinyitanira nake na nigetha tukorwo ukihona kana ukorwo ugiteithika thiini wa thina ucio winaguo. Tiga kunyitaga mundu tari kuguruka, tari gwitia, tari kuira andu kuri andu makoragwo mari arwaru. Na reke tukorwo tugithi thiini wa thuguri ndunyu-ini na nigetha tucokererie na Grace Destiny na nigetha tuthondeke mucii wi wa bata, ndukaneire na ndukanemene. Ngai wa muoyo ni akwendete.